Barabara ĩno ya kilomita igĩrĩ kuuma itũũra-inĩ rĩa Kĩendia rĩgũthiĩ nginyagia taũni ya Kĩrũgũya ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari a matũũra maya, kũrĩa makoragwo makĩgerera mathĩna maingĩ mĩhang'o-inĩ ya ũkuui. Kũringana na atumia kuuma itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩendieri, ti ũmwe kana erĩ managĩra ciana barabara-inĩ ĩno magĩtwarwo thibitarĩ amu ngari itingĩrahotire kũgerera kuo. Ta rĩu ndĩcuka cuka citũ ina mũtumia ebaretagwo Miri ithireire barabara ĩno nĩ ũndũ wa kuoya atumia makĩthiĩ kũgĩa twana, tũkamathera ciana bau tũkarigwo tũgũtwara kũ. Koguo mwecimiwa rĩ, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mwecimiwa gũtũthondekera barabara tũterĩgĩagĩra ciana barabara, kana nĩ atĩ atumia? Rĩu nĩ twacokeria mwecimiwa witũ ngatho, twamwĩra athiĩ na mbere. Mwena-inĩ wa watwarithia bodaboda, hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura barabara ĩno ĩkoragwo ĩihũire ndoro, ũndũ ũrĩa ũritũhagia mĩhang'o ya ũkuui. Tũcokie ngatho nĩ gũthondekwo barabara ĩno. Mathĩna marĩa tũbĩtũkĩire barabara ĩno nĩ mĩingĩ mũno, ona ongerwo magũrũ maitũ gũkũ mabana oirema nĩ ũbora andũ mabikibiki kũgwaga barabara ĩno. Rĩrĩa ndĩrĩguo rĩrĩa ngĩrora mindwo na raita yenja barĩa niĩ ndaĩria Ngai nĩ thengiũ, tondũ tũrathirũkaga njaga koigo yothe na nĩ ndĩibu. Reka ngure tarĩ guo ngĩkua customer umĩte na kakĩandieri kurĩte biũ, ũtuĩke nĩ ũkũmũikũrũkia barabara ĩno, ona yaba ũikũrũkaga ũkĩraga Ngai ndeithia, tondũ naetebingĩkaga nginya mbũrĩki. No rĩu maya mothe nĩ megũkinya mũthia amu thirikari nene nĩ ĩheanĩte kĩgĩna na waki wa barabara ĩno ya kilomita igĩrĩ nĩ wambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũkũhingũra matũũra marĩa marigicĩirie taũni ya Kĩrũgũya, ta ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Wambũgwana atarĩria. Mũno mũno ma mwena ũyũ wa Kĩrũgũya na kũnyitanithia Kĩrũgũya taũni na matũra maya ma mwena ũyũ wa Kĩendieri Kĩabairikĩ wabata ũguo nĩ mekũbingũka na njĩra ĩmwe nene mũno. Ta imagine taũni tũ wa Kĩrũgũya aba rĩa kuurĩte andũ ikari a mwena ũyũ matihotaga gũka taũni na taũni ĩrĩa aba, koguo mena kĩno kĩnene mũno no menye andũ aya. Na kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na kũhũra ũteti handũ-inĩ ha gũtungatĩra mũingĩ, Wambũgũ akinyĩrĩire atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra, kũrĩa barabara ĩno yarĩka matawa nĩ mekũgathĩkwo nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ wa itũũra rĩrĩ kũruta wĩra nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ matarĩ na mĩhĩnga, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari. Tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thirikari wĩra, twambe tũrute tũtikĩingĩrie ciaca thĩiniĩ wa wĩra. Ciaca nĩ tũkaruta kabinda gacio gakinya, thaa ici nĩ kũruta andũ wĩra, tondũ ũyũ nĩ gũtwerĩire andũ, tũkĩmerĩra mabarabara mega, tũkĩmerĩra mathukuru mega, tũkĩmerĩra maũndũ ma maĩ, maũndũ ma thitima, maũndũ macio mothe. Oguo ga nĩ ũgũtwĩkĩrĩra matawa rĩ na rami nĩ twamĩona ĩ gĩtĩgwĩcokeria Ngai ngatho ũkinyĩre o bau. Wona barabara ĩno yarĩka hamwe na iria ingĩ irakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩgũkorwo na kilomita 100 cia barabara ya rami. Ĩno nĩ kilomita 2 kuma taũni nginya abongũrami-inĩ, na no ĩmwe iria ndĩramburia menya ũngĩtũra irakwo mwena wa Kĩangũngũ, mwena wa Gatuto, mwena wa Rũgongo kwa Eriodi, na noyo ĩgũcoka ĩthia twarĩkia mwena ũyũ wa Rũtui. Gwakwo gwa barabara ĩno ya kuma Kĩrũgũya gũthiĩ nginya Kĩendieri nĩguo gũkinyithia mũthia mĩtangĩko ĩrĩa aikari a mwena ũyũ marageragĩra, na rĩu mĩhang'o ya ũkuui nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, Jisagwa Wainaina wa Kĩariĩ.